Akiaria ceceni-inĩ ya Citizen TV, Minista wa Ũtungata wa Mũingĩ Justin Muturi ũrĩa ũtuĩkĩte mũigua maitho-inĩ ma athiriti a hakuhĩ ya President William Ruto arĩa maramũringĩrĩria atige wĩra kumana na mũrũgamo wake mũrũmu wa gũkũmithia ũnyitani mĩgwate na kũragwo kwa ayuthi, oigĩte ndekwenderio guoya nĩguo atige wĩra. What kind of person is this one who sees a problem, doesn't speak about it, and merely walks away? It will look very cowardly on my part. And I think for the young people of this republic, I would be letting them down by resigning. Muturi oigĩte arĩ thirikari-inĩ na ndarona ihĩtia o rĩothe ekĩte nĩguo atige wĩra. O rĩrĩ kũrerĩkana nĩ ũmwe wa mamĩnĩsta arĩa maratara ndukũ wamwĩra President Ruto atavanĩtie mogarũrũku ndudi-inĩ ya mamĩnĩsta gũkuruhania thiriti makĩria a mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. If I am fired for speaking against abductions and extrajudicial killings in this country, which is unconstitutional and which we as a government campaigned and very vehemently, repeatedly vowed that it will never happen at our watch, so be it. Minister Muturi arauga nĩ kĩhoto kũririkania President William Ruto maũndũ marĩa erĩire a Kenya na rĩu nĩmo maratanga bũrũri na gĩkĩro kĩnene makĩria ũnyitani wa mĩgwate, njũragano itarĩ na gĩtũmi na wagarari wa watho. I'm only pointing out to government that we promise the people of Kenya that abductions and extrajudicial killings will never happen at our watch. We swore by the Bible and to defend and protect and uphold the Constitution, protects sanctity of life. I am within government, not outside. Minister ũyũ akũmithĩtie arĩa maramũthingĩrĩria atige wĩra akiuga nĩ ta kũmwĩra maramwĩra anyite mbaru ũnyitani wa mĩgwate thirikari-inĩ ĩrĩa aratungatĩra a Kenya. You are telling me to resign for speaking against abductions and extrajudicial killings, then it means you support extrajudicial killings. Who between us is supporting the constitutional policy and the government policy on abductions and extrajudicial killings? Hĩndĩ ũyũ aumbũranĩtie ti maita maingĩ ũtaro wake ũrekagĩrĩrwo mũno agĩtungata ta mũnene wa watho bũrũri-inĩ na nĩ eheranirie na mamwe ma maũndũ marĩa arĩ na nganja namo ta kandarathi cia ũneani wa kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta kũrĩ kambuni ya Adani na kwandĩkanĩra werũ kandarathi cia waki wa ndemu cia Itare, Arol na Kimwarel na thirikari ya Itari kũrĩ hakuhĩ bilioni 40 ciũrĩire ona ndemu ici itarĩ njake. During my tenure, there was very many games were also being played. Remember, there was an attempt to remove the seal from the office of the Attorney General, and at that time, I realized that some people are more comfortable, are feeling more comfortable dealing with the Solicitor General. And I didn't have any issue because we can't fight about those are small issues about keeping a seal. Why do you want to remove it from the office of the Attorney General? Oho augĩte ndarĩ na itanya o rĩothe rĩa kũrũgama gĩturwa gĩa seneta kana gavana wa kaunti ya Embu ihinda-inĩ rĩrĩ, atĩtĩrithĩtie marĩ na ũrata mũrũmu wa kĩũteti na ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Just like many other leaders in this country, he's not my enemy. So I think he's just there. Friends, political friends, just like all the others. Including some of those you have had calling upon me to resign. I still consider them to be my very good friends, political friends. Hĩndĩ ũyũ Muturi nĩ arutĩte ambunge mahĩtia nĩ kũingĩrĩra mũthũrimi wa mathabu ma thirikari nĩ kumbũrania ungumania ũgũri-inĩ wa mĩtambo ya SHA. Akiuga ambunge magĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrĩra na wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ kuona nĩ kũ mbeca cia mũingĩ irorĩra na gũthinga marima marĩa marĩ kuo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.